Rĩrĩ itigarĩte thikũ 10 kĩgomano kĩa mangavana kĩambĩrĩrie kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, honge itiganĩte nĩ ciĩyumĩrĩtie ikĩranĩra kũnyita mbaru kĩgomano gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra arũgamĩrĩri a kaunti nĩ mahota gũtwarithia na mbere icigo ciao. George Gacece nĩ mũrũgamĩrĩri wa marĩhi kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu kambuni-inĩ ya Safaricom ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire kĩgomano gĩkĩ na ciringi mirioni 10, agĩtarĩria umithio ũrĩa Akenya makwĩmathĩra. Private sector nĩ playaga part nene mũno thĩinĩ wa thirikari na county governments. Na twĩ ta private sector nĩ tũteithagia thirikari katika mwena-inĩ wa ũrogoti wa magoti, mwena-inĩ wa gũteithia gũ create mĩeke ya mawĩra na kũracĩrithia ũtonga wa bũrũri. Tũratanya namba ya delegates 6,000. Kuona ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri, kĩgomano gĩkĩ gĩgatanya kũhũthĩria arĩmi wĩra makĩria kũhĩtũkĩra ũkinyanĩria wa kĩrĩu kuma kũrĩ kambuni ta Safaricom. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũnyitanĩri wa private sector na harĩa tũgũkorwo tũgĩ play crucial role tũgĩrora mĩaka ĩno ya kabere. Tũkĩrora agri solutions, nicio nĩ iria iroraga maũndũ marĩa mũrĩmi angĩtũmĩra kana njĩra iria mũrĩmi angĩtũmĩra kũ improve na ũrĩmi wake. Kambuni ĩno no ĩranĩire gũtigĩrĩra Akenya nĩ memathĩra ũgĩ wa kũigana na njĩra hũthũ, ũndũ ũrĩa ũkũmahotithia gũkinyanĩria itugĩ inya cia thirikari kana Big Four. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora county revenue collection na kũrehe solutions irateithĩrĩria counties gũ collect revenue ta iria ikoretwo kuo, nĩkĩo thirikari ĩkahota kũngania kĩgĩna kĩayo. Wa gatatũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩheana connectivity, internet connectivity. Kwoguo in this era ya gũkorwo atĩ nĩ tũrathiĩ digital, nĩ tũgũkũria we wĩ ta mũrĩmi, we wĩ ta mũbiacara, we wĩ ta mũthirikari, ũke wone solutions iria tũra enable ikorwo na internet, ũkorwo na internet connectivity. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.